Thengio muno mwiroreri na muthikiriria guku tugaga ma niyo kihonia na niguo kuri ni watho na uira nigetha thi hone maundu mothe maria magikoretwo magikirwo nduma-ini magakiigwo gacumbiri nigetha mundu atige kuhocia kuria mari eciritie ati ni utheri-ini ari koguo ota mutugo kana ota uria uhoro uria turamurehera tukamurehera reke ngwite baba ni baba nigetha tukorwo tukiaria maundu na tukionanagia ngina ngatheti ngina mbica iria watwirire na tukirikagiriria uhoro uria twaritie hindi iyo ingi no mwana uria ni twina wa kabari kabari ni ukorwo ukigeithania nino ndamageithia na ngeithi cia thayo na njoke ngimere karibuni sana nigetha tugithie na mbere gukithikiriria na kuigua uhoro kuma kuri baba witu kiri haha ni tondu maundu maya ni magutuhigia na maturute na tumenye maundu maiganona ni tondu ni turabatara kumenya ni thayo hekiugo ndaigua wathoma hau ndiuka ni ugututhomera hekiugo watuthomera hau uguo mariga volume ithi maroiga atia hihi turore volume mothe volume hana atia volume iko chini volume wanasema iko chini siri twakorwo tutekwanirira twaria twaniriire twakorwo tutekwanirira na matwire volume hana atia no ramwira kene megutu ni andu aria mathikiriria twe ndirona ithui volume iko aje sauti iko chini sauti marauga ithi wona yagira mutwire ni yagira nigetha tukiambiriria niguo thauti etari atia twirei 1 2 yes ithuothe ithi tuke tumikirire hau ngina ke tukiongerere uhoro ucio ugikorwo giikara uguo nigetha tukorwo tukianjiriria he kiugo ki hau uguo kiugo no korwo wathoma kiugo kiu ndithomete tathoma tambe tuthondeke thauti tathoma tugithondeka thauti riu matwire kiugo kiu gi thiini wa Jeremia thome ibuku riri okay gi thiini wa Jeremia 6 mweri wa 10 6 mweri wa 10 na cigana na kenda riu he mundu wa mbere rauga ndiu kana Vincent Mwangi arauga Loud and Clear arauga sawa Katora kiugo kiugo na Jeremia 6 6:16 kiraiga atiriri Jehova egukiuga niguo atiriri niguo nacio ngoro cianyu ni ikahuruka niguo ni hega ira tukorwo tukiaria haha uguo ni tukorwo tukiaria uhoro wigie gucokaniriria gwa nigetha thi hoyage Ngai na kirikoro kimwe no dini iria twareheirwo ni citwiraga ati andu ni magacokania nigetha mahoe caitani andu matanyage no rindi undu ucio ni uhanikite tondu ni turikitie gucoka ngiuga ni ihinda ria kura kuma kwi Ngai no tugire ni ihinda ria gucoka kwi Ngai tondu rindi baba ni atweretheire haha gituika yani ugakorwo wi tuhu ndio kana wanyita maundu macio magakorwo na ni kwiragwo hindi ciothe na mundu bado retwo Tony Kamau tutikwariria ti uhoro ucio turaririo muthi ti uhoro ucio turaririo muthi ndio kuga ati taba twitaragirio ni mwithika ya maratuthikiriria muthenya wa umuthi niguo riu
Ngai akorwo arĩ hamwe na ithuĩ tũkĩaria maũndũ marĩa tũkwaria. Nĩguo. Nĩ tondũ thĩna ũrĩa wĩkuo twĩna makanitha merĩ. Twĩna makanitha merĩ. Kanitha wa Ngai, kanitha wa Caitani rĩ, nĩguo ũgayanĩtie kanitha wa Ngai. Tondũ nĩtwĩ ũcio Nĩguo. wa kanitha wa Caitani, kuga ndũkanarute thiri ya thirikari. Nĩ ũngĩkamenya kanitha wa Caitani nĩguo wathanaga. Nĩguo. Na kanitha wa Caitani rĩ, nĩ ndarĩtio na hĩndĩ ĩngĩ wakirwo gũkũ nĩ Ngeretha 1906. 1906 Nairobi, Nyerere Road. Na ũhoro ũcio wĩ ngathĩti-inĩ icio. Na wa Naikuru wakirwo 1912. Magĩũka Nairobi oimĩte Zanzibar. Rĩu o bũrũri manyita mathiaga no nginya mangĩakire kanitha. Rĩu mawaka gũkũ 1912 rĩ, gũkũ Naikuru macokire magĩthiĩ Uganda. Moima Uganda magĩũka Tanganyika. Hĩndĩ ĩyo gwetagwo Tanganyika, gũtiĩtagwo Tanzania. Rĩu gwĩtagwo Tanzania tondũ nĩ kwanyitanire guothe. Rĩu kĩrĩa thĩna nĩ atĩrĩrĩ, tũngĩtũra tũcaragia ma kanitha wa ma ũcaragie ma kanitha-inĩ wa maheni, matingĩona ma, mandĩkoneka. Rĩu thĩna nĩ ũcio. Rĩu kanitha na ũhoro ũcio no ndarĩtie rĩngĩ rĩ, kwamũragwo kanitha wa Korinũ na Roho Mũtheru, tondũ makanitha maya mangĩ mothe rĩ nĩ marĩ thĩinĩ wa kanitha ũrĩa, marĩ thĩinĩ wa system ĩrĩa. Wa system ĩrĩa. No rĩu ona wa Korinũ na ũrĩa maikarire rĩ, nĩ macokire o kũguoyoha-inĩ kwao makĩingĩra makĩrĩnjĩca makanitha. Marĩnjĩca kanitha ciao rĩ, rĩu marĩnjĩcwo thirikari-inĩ, marĩnjĩcwo kanitha-inĩ ũrĩa rĩu ũrĩa wa Caitani. Rĩu nĩ kuonania atĩrĩrĩ, na nĩkĩo ona mathiĩ kũrĩnjĩca rĩ, no mũhaka merwo nĩ marĩhoyagĩra thirikari. Na thirikari rĩ nĩ kanitha ũrĩa rĩu ũrĩa wa Caitani. Rĩu kanitha wa Ngai rĩ, ũngĩkĩhota atĩa kũhoyaga rũtha rwa kũhunjia kana kũruta magongona-inĩ ma Ngai kanitha-inĩ wa Caitani? Korwo ndiĩ kana tũngĩathoma rwĩmbo rũraheana ũhoro ũcio wega. Rwĩmbo rũrĩa rwa Roho Mũtheru rĩ, rwĩho rũraheana ũhoro ũcio. Nĩ rwacokio harĩa no rũgĩrirwo. Nĩ wacemanirio mũciĩ mũnene magĩcira ũrĩa mekũnina kanitha, tondũ nĩ twĩtĩkĩrĩte gwathwo na watho wao rĩ, twĩtĩkĩrio tũbatithanagie, twĩtĩkĩrio tũiganagĩrĩre moko, mĩthenya ya kiumia andũ marekererio, na ya ciathĩ rĩ ĩrekwo ĩtuĩke mĩnene. No moima kuo rĩ, marũmĩrĩrie ikeno, maũndũ macio makariganĩra. Rĩu na arĩa mekũrega gũthiĩ acio nao merwo athomi nĩ ta agũrũki, acio mahũrĩrĩrio nyũmba cia ikeno, magakĩragwo gũkũ nĩkuo kwa andũ agima. Rwĩmbo rũu rũkoretwo rwĩ 400 thiĩ wega na 4 macigiste mũciĩ mũnene, maciri ũrĩa mekũnina kanitha wa Ngai, tua mawatho na makĩhĩtũkia. Andũ nĩ marekererio kanitha, mabatithanagie na maiganĩrĩre moko, ona kũhonoka marekererio. Mũthenya wa kiumia marekererio, mũthenya wa gĩathĩ ũtuĩke mũnene, moima kuo macoke marũme mahingũrĩrwo irathimo cia mwĩrĩ, ona indo ciao mũreke cingĩhe, kũmenya matikamenye njĩra ya muoyo-inĩ mariganĩrwo.
na arĩa mekwenda na arĩa matekũgima rĩu arĩa me makanitha-inĩ rĩ na arĩa me nyũmba-inĩ cia ikeno rĩ othe nĩ kũrekererio Roho Mũtheru arute thiri rĩ tondũ nĩwe wathire mũcemanio nĩgetha arutĩre kanitha wake andũ a kanitha wa Ngai nĩgetha nao mamenye macokanĩrĩrio rĩu nĩgetha ũrĩa Shaitani arĩ mwene gĩtĩ wa mũcemanio wake rĩ kwagĩa mũcemanio wa Ngai na andũ ake rĩ githĩ ti Ngai ũgũgĩkorwo mũcemanio-inĩ wake na andũ ake rĩu mũcemanio wa Ngai na andũ ake rĩ Shaitani no hate gũka mũcemanio wa Ngai na andũ ake rĩu nĩ kuonania mũbango wa Shaitani na nĩweka atĩ nĩwehera na rĩu nĩkĩo tũthomagĩrwo na ibuku rĩu no ndathomire ibuku rĩrĩ rĩa Thaburi 2 tondũ rĩroiga atĩrĩrĩ rĩroiga ndĩrĩthome nĩgetha rĩke atĩ reke thome nĩ niĩ ngũthoma tondũ nĩngũrĩthoma oro na ihenya Thaburi 2 tũkũrĩthoma Thaburi 2 Thaburi 2 ndiũ kana Thaburi 2 rĩ wega nĩtũrutie kana ndĩmĩthome tũmĩambĩrĩrie oro ĩmwe tondũ nĩkũhana ta ĩkũnyitana onayo tondũ rĩroiga atĩrĩrĩ ndũrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmĩte ithogonjeke rĩu nginya bũrũri wothe ũkagĩa inegene ndũrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmĩte ithogonjeke nĩ ũndũ kĩrĩndĩ ĩranogona na ũhoro wa tũhũ athamaki a thĩ megwĩkinyĩra na anene rĩ nĩ kũrĩkanĩra mararĩkanĩra atĩ mareme Jehova na mareme ũrĩa wake mũitĩrĩrie maguta makoiga nĩtũgĩtuei mĩkwa yao mĩhĩndo yao tũmĩte tumwo nĩyo ũrĩa wĩikarĩire gĩtĩ matu-inĩ no gũtheka aratheka we Mwathani rĩ nĩ kũmakenerera aramakenerera rĩrĩ rĩngĩ no amarĩrie na marakara make amatebebie nĩ ũrĩa rũrĩte niĩ nĩ niĩ njigĩte mũthamaki wakwa kĩrĩma gĩa Sayuni igũrũ o kĩu gĩakwa kĩamũre nĩngũkiumbũra itua rĩrĩa rĩatuirwo Jehova anjĩrire atĩrĩ we nĩwe mũriũ wakwa niĩ ũmũthĩ nĩndagũciara hoya na nĩngũkũhe ndũrĩrĩ ituĩke igai rĩaku nginya ituri ciothe cia thĩ gũtuĩke gwaku kĩũmbe we no ũciunange ta njũgũma ya kwĩgera kũmemenda ũcimemende ta nyũngũ ya mũmbi rĩgĩkĩrĩkia rĩu haha nĩho kanitha ũrakĩarĩrio tondũ ũcio no kĩũhĩgeia athamaki nĩ ithuĩ atua cira kana nĩ Ngai ũgũthamaka kana nĩ Shaitani ũgũthamaka no rĩu tũthurĩte gwathwo na watho andũ kanitha wa Shaitani nĩguo tũnengerete wathani tũtiathura Shaitani na rĩu rĩ ũgĩ na ndigiri rĩ iria ikũheanwo rĩ iraheanwo na watho wa Ngai iraheanwo na watho wa Shaitani tũngĩkĩheo ndigiri cigana tume kuo nĩkĩo haha kiuga atĩrĩrĩ tondũ ũcio no kĩũhĩgeia athamaki aya inyuĩ atua cira gũkũ thĩ rĩ tarĩkai inyuĩ tarĩkani tungatĩrai Jehova mũkĩmwĩtigagĩra na mũcanjamũke mũkĩinainaga mumunyai mũriũ ndagakĩrare mũthirĩre njĩra thima marakara make mahota gwakana o narua gũkenarĩ nĩ arĩa othe marĩgiritagia harĩ we rĩu nĩ tũregane na mũcuka no rĩu twathagwo na watho wa mũcukani tugage tũrĩ ahonoki Jesũ nĩwe Mwathani witũ na thukuru ũhoro ũcio nĩ ndamũtarĩirie hĩndĩ ĩyo mwana cukuru arĩte na ũrĩa ũtatwarĩte ndagatware na arĩa moĩ gũthoma mathomithĩrie arĩa angĩ ndĩrenda kũmũrutĩra hitho ũrĩa wathani ũtũire ũneanagwo gĩkuũ-inĩ kuma harĩa andũ maheneire caragia rĩ mũgũkorwo naguo ũgĩ ũtarĩ na gĩkuũ na ũgĩ mũtekũgũra na mbia nĩndakorerera rĩrĩ baba witũ nĩndakorerera kahinda keho akũrinũ monagwo ndĩrauga ũguo nĩ tondũ wa ũguo woiga atĩ akũrinũ nĩmagirĩtio matikanatware ciana cukuru na maũndũ ma mũthemba ta ũcio na Ngai akĩaria akiuga atĩ
matirerwo atĩ matigeke ũguo atĩ nĩgetha makĩge. ĩhĩ. Rĩu nĩndakorera rĩrĩ kahinda keho akũrinũ rĩ monagwo ta matarĩ sawa kana ta andũ mataranyitithania maũndũ, na ũndũ ũkĩte ona thutha ũyũ rĩu gũgatuĩka ũkanjia kwĩragwo atĩrĩrĩ rĩu mũkũrinũ mũna oneka ena kaũndũ fulani rĩ ũkaigua nginya atĩ nĩarerwo atĩ mũkũrinũ ũrĩa nĩ mũgĩ, atĩ ngũrinũ njũgĩ. Tiguo nĩndĩrakoreire kaũndũ kau karĩa gwatikaraga tene atĩ nĩmathiaga ng'endo matiaingagĩra ngari matiekaga woneka watũmaga moneke ta me thutha rĩ nĩguo warĩ ũngai. Nĩguo warĩ ũngai tondũ mendagwo monio tondũ rĩu wathani rĩ githĩ ndwĩragwo kura yako nĩ siri yako, no ngorĩ wakĩra hau tondũ nĩwerwo kura yako nĩ siri yako rĩ mũthamaki ũrĩa twathura rĩ tondũ nake githĩ kura yake onake ndĩmwĩraga nĩ siri yake athuraga ũ? Athuraga ũ? Nowe wĩthuraga? Ĩhĩ. Athuraga mũnene mũtongoria wa kanitha wa caitani. Na rĩu mũnene wa kanitha wa caitani rĩ ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ rĩ nĩwe Duke of Kent, nĩwe cousin wa Marikia, na nĩwe mbica ciake nĩwe ihaha na nĩwe watũheire wĩyathi. Mbica cia Marikia? Cousin yake. Cousin ya Marikia? Nĩwe chairman wa kanitha wa caitani thĩ yothe na nĩwe hũragĩrwo mĩcinga 21. Mĩcinga ĩno ĩhũragwo gwakuo? Nake maũndũ mangĩ manene. Nake ũyũ rĩ ũyũ cousin wa Marikia rĩ nake anengerwo aikaragĩra gĩtĩ kĩa nyamũ ya thĩ, ũguo aikaragĩra gĩtĩ kĩa Adamu ũrĩa wahenirio na Adamu akĩhenirio nĩ nyamũ ya thĩ. Nĩwona rĩu gĩthomo gĩa thukuru rĩ gĩthomithanagio nĩgetha ciana ikũre me watho-inĩ ũrĩa akinyia mĩaka 18 rĩ rĩu nĩguo nakĩoya kĩbandĩ rĩ rĩu ndagagĩthiĩ gũgĩthurĩra, rĩu agathiĩ gwĩthurĩra ũrĩa ekwenda gwathwo nĩwe, ũrĩa egwathwo nĩ nyamũ ĩrĩa. Na rĩu nĩkĩo haha harerwo andũ othe rĩ tondũ nĩtwetĩkĩra nĩmathura gwathwo na watho ũcio rĩ watho wa nyamũ ĩrĩa rĩ na yatuĩka atĩ ndĩkoimbũrwo rĩ nĩkĩo haha hena ibuku rĩkwaria rĩa Koherethu. Ibuku rĩa Koherethu rĩ Koherethu 12 nĩkĩo haha rĩroiga atĩrĩrĩ harĩa githĩ ndĩrirwo kura yako nĩ siri yako nĩguo kwĩrirwo no ndũnakĩra hau. Haya haha hakĩrwo atĩrĩrĩ kĩrĩkĩrĩro kĩa ndeto icio nĩ gĩkĩ atĩ maũndũ mothe rĩ nĩ maiguĩtwo wĩtigĩre Ngai na ũmenyagĩrĩre maathani make nĩ ũndũ gwĩka ũguo nĩ kũhingia maũndũ mothe marĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka. Kũmenyera maathani ma Ngai. Kĩrĩa kĩnene rĩu kĩ haha gĩkĩ thikĩrĩriai wega nĩ ũndũ Ngai nĩagacirithanĩria mawĩra mothe hamwe na maũndũ mothe ma hitho ona mangĩgakorwo me mega ona kana marĩ moru. Tondũ nĩwarũmbũirie nĩkĩ werwo nĩ thiri rĩ. Na ithuĩ tugaga atĩ kura yako siri yako. Rĩu kura yaku rĩ mũthamaki ũrĩa twathura rĩ kura yake yakua kura citũ ciothe acineana kwa ngoma, acineana kanitha wa caitani. Naguo kanitha wa caitani rĩ nĩguo ndamwĩra wakirwo gũkũ 1906 na rĩu kanitha ũyũ nĩguo twaheirwo wĩyathi naguo. Nĩwanyita na twaheo wĩyathi rĩ niĩ tondũ aciari akwa bendera ĩkĩhaicio Nairobi rĩ mahaicagia Rĩmuruti no nĩ ũhoro umĩte kũraya nĩndageretie kwaria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mwaima kũhaicia bendera rĩ Ngai oigire kũrugwo iruga rĩa thikũ 7 rĩa gũkũngũĩra wĩyathi na andũ arĩa aganu othe metwo tũkũngũĩre wĩyathi twĩ hamwe. Kwarĩagwo gwa kũrinwo thikũ 7 kwarĩagwo gwa kũrinwo andũ mainũka rĩ gũgĩcoka rĩu mahoya ningĩ athuri ona mwana ũronga akorwo arĩ hau ũhoro ũcio ũgĩka ithe wanyu na arĩa ithe wanyu makĩũkenera maguo no inyuĩ mũcoke o harĩa mũrarĩ
riu muhoe riu nginya shaitani anyitwo na uhoro ucio kianirirwo ona kia yuthi ri gia kurino ri Selang'a uyu waheire na ndege ri ari githomo-ini kiu riu tuikaga Kenya nikuo kuria ahoi Ngai namba ĩmwe na tondu no gukorwo ni inyua mwahoi Ngai acio ri mumenye ni mwagirirwo ni yathi no ni mwagirirwo ni kwiyuria angikorwo ni twaheirwo wiyathi ri micinga ri githĩ Ngai ndegũkĩmũhe niĩ tondu ndari hau ni ndakinyitire uhoro ucio na ni nda Safari Road kanitha ucio wari wa muthungu wetagwo Dems White muthungu ucio mutungatiri ucio ni amurugamirie kanitha muthenya umwe akimwira president tondu ni ukaga ni ngwitikagiria uke kanitha na ni uthiaga kanitha wa shaitani na tondu wi guku president ri rugama president aririe ni ndonire ndaiguire ona uria no waguo ni uria ingikwira ringa we niwe wi shaitani na akiuga gikaga maundu make ona hitho na ni thiini wa thirikari akirikia oigire ndowe ti wakio ni etereire uthamaki wa Ngai tondu thirikari ni inyue inyue raia inyue mwamathurire na matiurumbuirie mwamathurire na watho uriku riu thirikari ni inyue nikio orio nie nawe tondu tutire twoimbura thiri iriku nigetha tumbure nigetha tumarute mutego-ini na ithuĩ uriku na ithuĩ tume mutego-ini ucio mundu agithurana haria guo uikagia uguo kura utekumenyeka ni ucio ungi utekwenda umenyeke ni ucio ukahuthira thiri no kuhingicwo ni tondu wathura gwathwo ni ngoma we wi mwene na nie ndathereirwo ni uhoro ucio tugithura Kibaki tondu ndari na mwaki muno no riria twinja tondu ndari na urume no riria ndaingire compound tondu kwari kuirigeta guku ri ndakorire ndiri Kenya kiigue ndiraigua ndi thingi twi haria Mbaruku nie ngiuria korwo ni ngumenyete guku niguo kuhana na guku ndingiingirire ngienda kuma ati ndiguikia kura riu na andu maranjuria urenda kuma na ni ndirona ati ti andu maranjuria ni ngoma iranjuria iri thiini wa andu urenda kuria uikirie kura ri riu ngienda kuna ngiona ta gwika ati ni marona ndirenda kuma ngorio rangi wiku ngimenya ndi undu ungi ndirenda umenye ngigithie haria ndathie kura yakwa ndakunja ndaikia ngicoka gucaina haha ri ngienda gucaina nderirwo ihitie uguo ni atia muthigari aguka akija ni wiki uguo wiki uguo o rimwe ngiona ka box gaka ni mugunda wa Edeni na wari muirige uguo wathura gwathwo na maheni maria shaitani ahenirie hawa tondu ndainirwo rwimbo atiriri mutongoria amenya ni ehia watho wa Ngai atuikaga githuki ahingicagia aria mena wendo ngoro na ruo rwa gutungatanira rurekagia kora iguru shaitani niwe wari mutongoria wa gutongoria araika shaitani ehia Ngai ri wira uria oire ri ngiona ni ndahingicwo miaka ni undu wa guthurana ni undu wa guthurana wahingicwo 5 ndahingicwo miaka 5 uguo miaka ino 5 ri ndathura gwathwo ni gikuo ona ingikua ni ya gwithurira nie ndoima hau ngikinya njona kura yakwa ndiamikinyirie guku ndamitereire njira na ngihoya Ngai ndigakue miaka 5 itathirite kuma hau nduri wathurana ringi ndie ndathurana ringi ona kura ndingioya turakioithio kura na watho wa ngoma riu tondu ithuothe andu agima ni twathura gwathwo na watho wa ngoma ri kwandikitwo onie mwana njira ri na ndakoima ona akura ri ciana ikerwo igagithomithio ugiumite watho-ini uriku nigetha makure me watho-ini ucio na nikio mwana register ri ahituka mathabu mothe ri ithe ekagirirwo right na agwa mathabu mothe ri ni x no register-ini agwe kana age kugwa ekagirwo ki x yani iria yakuga ni okire x ni yo yakuga ni okire atinda ni wira wa tuhu atinda x hatire ithe ti gukanja ni kindu hatari no atira thukuru-ini ucio wona riu nigetha akinya miaka 18 ri agigithie guthurana haria wiri no ogerie kana ni guthoma andikwo register-ini ya kuga andikwo register-ini ya watho wa gikuo nigetha nake mwari runene
agĩkiuga arutani othe arĩa mwĩ gũkũ thĩ makai mũigue kĩeha ũrĩa wahenirio na Jesu nake okaga kũhonokia. Na ngathĩti ici nĩ ironania haha rĩ tũgĩthurana ĩrĩa yarĩ ya mbere ya Kanyoka na icungwa rĩroima kanua karĩ katuni. Haya tũkĩbũta yes na no rĩ niĩ akũrinũ twarĩ ndũndũri tũkĩhoya twarĩ mwena wa yes ĩkaruta nguo ciothe arũme na andũ anja mũgacoka njaga. Andũ a no mabũta rĩ magaruta nguo ciothe. Rĩu niĩ ndainĩirwo rwĩmbo atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũmenyereire ciugo ici igaikara ngoro ndangĩtuĩka kĩgũta gĩa gwĩka maũndũ mega, no cio nĩ amenyaga mwathani ũrĩa wa ma na akerirĩria njĩra ĩrĩa ĩrĩ ũthingu wa ma. Ngĩkĩigua rĩu ndorio atĩrĩrĩ, andũ ithuĩ muma mwena wa yes rĩ, inyuĩ muma mwena wa yes na no rĩ, nĩ arĩkũ mathura mwathani wa ma? Ithuothe twathura gwathwo nĩ ngoma tondũ nĩo marutaga nguo makĩruta magongona. Rĩu nĩ ũhoro ũcio nĩ ũkĩrĩ ndĩrakĩenda kuga ngathĩti icio ciothe irĩ haha. Haya mũndũ ũgwĩtwo Moi rĩ, nake rĩrĩa amenyire mũnene rĩu wa kanitha wa ngoma na ngathĩti irĩ haha rĩ, atangathĩirwo gũkũ mweri 24 wa mũgwanja 1992 na akĩrwo nĩrĩo rĩa mbere gũtangathwo na redio thĩinĩ wa thĩ yothe. Wĩci na gũkũ ti kuo kwao rĩ, kwao nĩ Ngeretha rĩ, araga gũtangathĩrwo Ngeretha nĩkĩ? Oka gũtangathĩrwo gũkũ. Na Ngeretha o hĩndĩ ĩyo mweri 10 rĩ 1992 rĩ marĩ na celebration Ngeretha. Ngathĩti ĩyo ĩ haha magĩcelebrate mĩaka 275 kuma rĩrĩa kwaiguithanĩirio nĩ thĩ yothe kũhoyagwo ngoma na akristiano matirĩ na thĩna. Rĩu agĩtangatha mĩaka 275 no akristiano no kana makĩrĩ maria. Haya agĩtangathĩrwo gũkũ rĩ, kwarĩ mũcemanio gũkũ 1990 wahĩtũkĩtie atĩrĩ, nĩguo wahĩtũkirie tũheo ibandĩ arũme na andũ anja. Ibandĩ icio ũngĩkĩbara na thutha kĩna noti 21 nĩguo wagĩtuĩkaga atĩrĩrĩ, thiri yakorwo ĩtoimbũkĩte yao rĩ, nĩ magata 1998 nĩ magatangatha ũthamaki wa thĩ yothe wa caitani mbere ya 1998 mbere ya ũthamaki wa Ngai. Rĩu ũyũ atangathagĩrwo mũnene wa Freemason atangathagĩrwo gũkũ mweri 24 nĩgetha kwaga mũndũ kũnyita thiri rĩ, rĩu gũtangatha ũthamaki wa caitani. Haya rĩu niĩ naniĩ rĩrĩa ndanyitire ngathĩti icio rĩ, ndacinyita rĩ, ndonire twĩna Moi kĩroto-inĩ, no rĩu nĩ kũnyitwo na thiri ya watho. O ngathĩti ici rĩ ũracinyita ũguo kana nĩ kĩroto-inĩ? Rĩu ndacinyita ngathĩti ndacinyita ngacoka ngarota. Karota. Ngacoka ngarota. Rĩu ngĩona twĩna Moi akĩnjĩra nĩ andute kũruga. Kĩroto rĩu? Rĩu ndĩ kĩroto-inĩ akĩndwara handũ harĩ matumbĩ, itumbĩ haha ngĩoya, akĩndwara haha ngĩoya gĩtũngũrũ haha ngĩoya, agĩcoka gĩtĩ gĩake na gĩakwa tũgĩturumithania maru, akĩnjĩra nyandĩke kiugo raici haha. Gũturumithia karamu nyandĩke itanandĩka rĩ, ndaiguire ndarĩrio nĩ mũgambo, ngĩũrio tondũ kũrutagwo kũruga rĩ, kũruga na kwandĩka ciroima nakũ? Mũndũ ndonete kĩroto-inĩ kĩngĩ o ta gĩkĩ 47 rĩ, okire gatagatĩ gaitũ na president ndanjarĩirie, arĩirie president akĩmũria, we na ndĩrona tarĩ igongona ũrenda kũruta na ũyũ rĩ, na kĩgongona gĩaku na gĩake ti kĩmwe rĩ, mũkũruta igongona atĩa? Akĩehera agĩcoka na thutha tondũ ajikarĩire gĩtĩ akĩndũgamia, nake Moi akĩrũgama. Ngĩmũria karĩ igongona tũkũrutaga, akĩnjĩra ona nĩ ũkũrutĩte igongona tondũ nĩ ũkũnjathĩkĩire. Ngĩmwĩra niĩ ti igongona tũkũrutaga, nĩ kũhenio kũhenagia, na akorwo nĩ igongona Ngai, ngĩthiĩ kũgweta kiugo Ngai ndakorire ona rĩrĩ ndĩraria ti niĩ ndĩraria nĩ ũyũ ũraria. Hinya ndone ũyũ 47 tondũ okĩte na akanjĩra Ngai arĩ gwitũ na kwarĩ ũtukũ gũgatuĩka mũthenya. Hinya ũrĩa ndonaga ũkiuma gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai wokire ũgerete kanua ka mũndũ ũyũ ũkiumĩra kanua gakwa, Moi angĩakuĩrĩire hau nĩ kũũra orire. Orire ndĩmwĩroreire, no nĩ kĩroto. Nĩ kĩroto-inĩ. Rĩu nĩ kĩroto, rĩu nĩ ta kĩroto kana kĩoneki. Harĩa aturũkĩirie rĩ,
ai niä rå cinä gwake angäona gä kä ti kä roto nake nä guo ambä gwä ka mä cemanio agäthiå rå ka bå rå ri wothe province ciothe ciarä province nyanya na ndaragio maå ndå maingä nä atä nä ngå thondeka kamati ya gå tuä ria å hoi wa ngoma na å rä a å ä nä kå hoyagwo ngoma amenye ndä rathondeka nä å ndå wake agoka heane å horo å cio na ndakanetigä re tondå nä å ru må no kå hoya ngoma rä u nä ndamenyaga nä niä nderagwo nä getha ndarega gå thiä kamati gå tuä ke thiri ndä na nyita å thamaki wa caitani å tangathwo niguo ũratangathwo nä ndä rathire kamati-inä nona andå matietĩkagia tondũ ndåragio nginya nä andå å gereire kũ na nä atungatä ri marä na mawakiri rä nginya makä igua å horo å cio nä njå ä no mambä rie kå njå ria ciå cia kå hä ngä ca å cio akä njå ria å cio akanjå ria å cio akä njå ria å cio akanjå ria na niä na niä rä na ndarutire ngathäti ngä ruta ngathäti ici ngä ciga mbere yao ndä na horo nä guo å thomai nao rä rä a monire ngathäti na makä ona å yå ciemani othe matuä kire ta andå akuå ngathäti icio wĩnacio ihaha ihaha makä inamä rä ra mainamä rä ra rä Bishop Kĩrĩma agä å kä rä ria gä tä aroka akurumä te akĩoya ngathĩti ici agĩ cigarå rania agĩ cikomera rä u aragia akä inainaga akä njå ria må kå ri no horo å cio wothe watå he nä å heaga atongoria kanitha waku ngä mwä ra nä ndä maheaga akä njå ria atongoria nä a ngä mwä ra kanitha wä tagwo atä a ngä mwä ra na ngä ona nä marandä ka akä njå ria atongoria wa mahe å horo å cio wonaga makä woyo atä a na andå monaga tarä kå thå ka thå kä te kä ongo ngä mera monaga tarä meciria makwa mathiä te må no othe makä gä a na thayå na othe makä riå ka andå megå kuä te ngä kä å ria å horo atongoria maregete kå rå mbå ia rä we å kä å rå mbå yagia waki nä guo ndamerire ndä å rå mbå yagia tondå kanitha wa caitani wakirwo nä ngeretha gå kå Nairobi Nyerere Road 1906 na ihiga rä a må thingi rä akirwo nä ngavana na wa Naikuru wakirwo 1912 na nä macokire magä ka mä cemanio ätatå Nairobi ya thamaki a thä yothe na andå a ngoma må cemanio wa må thia wekirwo 1925 na nä guo wahä tå kirie kanitha wa Ngai wa caitani wambä rä rie wä ra å rä open no ngä kä mera nao akårinå mamå rirwo na 26 ngä kä mera mamå ragwo nä getha kå gä na kanitha å tarä thä inä wa å horo å rä kå nä getha makaruta thiri ä no no å rä a merirwo maikare nä Ngai makä aga gå ikara rä onao magä korwo maingä rä te matekå menya nao no amwe arä a mataranä no ona merä two å guo rä ona maingä rä te makageria kwä rwo macokanä rä re nä getha merwo kä rä a gä atå mä te amamå re macemania makahä tania nä tondå må ndå na itå mi ciake må cemanio wa må thia wacemanä irio Devo 80 something itararirikana nä ha må cemanio wa må ico må cemanio wa må ico na makä rwo macire thikå må gwanja na matigacirä re kanitha-inä mathiä kä haro mekä re taburoti kamba å guo magacirä ra hau å guo macokio Edeni må thenya wa må gwanja mahä tania rä ũmwe ũrĩa warĩ irio me mũcemanio-inĩ etagwo Bendigocu na akĩrwo ndarenda koimana ũhoro ũcio mũcemanio-inĩ akĩrwo amere atongoria othe akũrinwo nĩ megũkua na mũndũ wothe ũrĩkuaga mũnene kana mwana Kenya na thĩ yothe nĩo makorio mĩoyo yao na thakame yao cira-inĩ wa Ngai mũtongoria mũndũ wothe ũrĩkuaga nĩo makorio Kenya na thĩ yothe nĩo makorio thakame cia andũ acio tondũ nĩo mendagwo makĩrute thiri ĩno rĩu aya nĩ akũrinwo rĩu nĩ akũrinwo marerwo nĩo mendagwo marute thiri ĩno nĩo mendagwo marute thiri ĩno no nĩ maregire mũkũrinwo ũrĩa ũmwe mũtongoria oka atũhe ũhoro ũyũ rĩ niĩ naniĩ rĩrĩa ndanyitire ngathĩti ici rĩ ndatũmĩirwo anabii nĩ Ngai matarĩ akũrinwo na niĩ rĩ ngĩrwo we Jacob rĩ hĩndĩ ĩyo moi ndathondekete kamati we Jacob rĩ nĩ ndakũnengerire hitho na hitho ĩyo nĩ ndakũmenyithirie ũhoro wayo na we ugaga ũhoro mũritũ ũguo na ndũrĩ mũthomu na ndũrĩ mũũgĩ rĩ ũkũreherwo kũrĩ we ũkaga kũreherwo kũrĩ andũ arĩa ũgĩ nĩkĩ ngĩrwo ũrĩa ngwenda ũmenye nĩ atĩ ũgĩ waku na ũrimũ waku nĩ niĩ ndĩ nacio na ũhoro ũcio ũguo ngũmenyithĩtie ũmenye nĩguo ũtariĩ na ũmenye ndũrĩ meciria maku tiga marĩa niĩ ingĩkorwo ngwĩkĩrĩte na niĩ ndĩrenda ũumbũre nduĩke mũira hamwe nawe atĩ nĩ wakinya matũ-inĩ ma andũ umwo thutha nĩ marakara makwa ũhoro ũcio ũgĩkinya hau
riu ri nie na nie ngikimera rimwe ngimenya uhoro niguo wa baba mendagwo moimbure marie niguo ndamoririe ndingĩkĩaga gũkĩũrũmbũiya rĩ na andũ mathiĩ na mbere gũkua rĩ na Ngai oigĩte nĩ agakinyeria ciana waganu wa maithe rĩ nĩguo ababa magĩcira nĩ ũndũ wa andũ arĩa marĩkuaga rĩ nĩ ona niĩ to ngagĩcira ũgacirĩra hau othe ningĩ makiuga ĩ nĩ ũgacira ngĩkĩmera nĩkĩo gĩtũmĩte nũmbũiye ũhoro ũyũ na koguo kuma ũmũthĩ twĩna ithuĩ gũkũ akũrinũ othe me gũkũ na kuma ũmũthĩ mũndũ wothe ũrĩkuaga mũndũ mũnene kana mwana Kenya na thĩ yothe ti akũrinũ makorio nĩ kamati ĩno tondũ kamati yendagwo ĩrute yumbũre ũhoro wa hoi ya ngoma ĩkĩrega na nĩ yaregire na nĩguo ũyũ na nĩ mwawona mũngĩkĩra na nĩguo mũgũcaragia mũngĩkĩra gũtangathĩra thĩ yothe hoi ngoma wehere wathani-inĩ rĩ nĩgetha mehia na gĩkuũ cithire rĩ akũrinũ magakĩũrio ki na rĩu rĩ ndĩna haha hena kĩũria kĩrorio nĩ andũ amwe maratwĩrorera nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio no ũhutĩtie hĩndĩ ĩngĩ hĩndĩ wengĩ no nĩ ngwenda haha nĩ maroria ngathĩti na nĩ marenda kũmĩona alafu maroria atĩrĩrĩ he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ thayũ walikuwa wanainamia gazeti physical ama spiritually na watu wengine walikuwa wanaona wakiinama aroria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno warutire ngathĩti ũkĩmonio ũĩ mainamĩire kĩroho kana nĩ ũndũ ũrona ũkĩroho nĩ ũndũ ndĩrona ndacirutire ũguo nĩ makinamĩrĩrwo kũinamĩrĩrwo ũyũ nĩwe wainamĩrĩrwo no ũyũ nĩwe akavari tũteithia hau kũnyita mbica ĩyo ĩno ĩrũgamĩrĩire Kenya Uganda na Tanzania rĩu ĩno nĩ ngathĩti rĩu yacabĩtwo kuma gũkũ ũrakĩona nĩ Standard by the way na nĩ araika nĩ akĩ tia ngoma July 1992 nĩguo ngathĩti ĩno yoimire nĩguo yoimire rĩu ngũria atĩrĩ no tũgũthomithia ciana kweri he andũ mũndũ ũroria ũguo kana rĩu tũgwĩka atĩa kana tũgĩthiĩ o ũguo tũthiĩ ũguo tũthiĩte rĩu rĩ ũngĩakoria tuonia ngathĩti please nĩ tũramuonia ngathĩti icio nĩ ũgwĩka atĩ ũgaciona ici nĩcio tũramuonia rĩu ũngĩrora haha ũguo nĩ ĩrakũrehera nginya tarĩki na mwaka ũrĩa yaumire nĩ ĩronekana reke ndĩcinyite wega mĩnyite wega na hena ĩno na noyo ĩno ũyũ arũgamĩrĩire Kenya Uganda na Tanzania no nĩ arakuire ũyũ nĩ arakuire mbere biũ maya mangĩ nĩ ithuĩ tũreyarĩria maya mangĩ nĩ kwĩyaria tweyarĩria ũguo hĩndĩ ĩyo mwangiara ũguo hatirĩ kĩndũ kĩronwo nĩ wahĩtia mũno orero hanini ĩthondekwo wacoka tuthiĩ na mbere nĩ ngathĩti ici baba athiĩte agacabithia nĩ tuma neno ya Taifa Leo na yandĩkĩtwo Magent wa Shetani bungeni nĩ Taifa Leo nĩ tũkũmĩrora ĩkĩigwo baba witũ akĩmĩnyita akĩmĩiga nĩgetha mũthenya wa ũmũthĩ tũkahota ĩno nĩ mekuonete kana nĩ yũrire nĩ tũramĩrora ro rĩu ĩikarĩtwo hau ndĩrenda matwĩre kana network tafadhali network bado ona borithi ona me barabara mangĩigua nĩ ũyũ ũhoro ũcio rĩ ndangĩgũthitanga na nĩ ngoragwo ndakorire nĩ moĩ mamenyaga mathomithagĩrio ndikana nĩ tũroneka rĩu nĩ tũroneka o hanini tũrorero rĩu network nĩgetha tũkorwo tũkĩonania gathĩti maya ngwĩciria monanio nĩ kũrahiũha mũno
Korahiũha mũno mũno mũno. Ndiũĩ kana netiwaki rĩu he mũndũ cho marauga atĩa? Marauga ĩ sawa. Marauga ĩ sawa? Marauga ĩ sawa biũ. Tũthiĩ na mbere. Tũthiĩ na mbere? Rĩu tũkwanjĩrĩria tũgũtigĩte ha tandũ meke matũire. Ha ngathĩti. Tũkwanjĩtie gũkorwo neti iko sawa. Wow. Wega. Sawa. Sawa. Nginya thauti ĩ sawa? Twĩna gũkũ behind the scene. Kĩnyambe njĩkĩre netiwaki ĩno haha. Nĩ netiwaki kana nĩ kĩ? Nĩ thauti. Ĩrĩa mũgwĩkĩrĩte nĩ kũgwe ĩgũire kana ĩthire? Ĩ sawa. Ĩno ĩ haha. Kuhĩrĩirie tondũ wanjirie okorirwo nĩ ũraria kahora hanini ũguo ndakorwo ngĩmĩkĩra haha ũguo. Hena rĩu ngathĩti ũgũtuonagia. Ndĩrenda kũmonia rĩngĩ na ndĩranjia kuonania ngathĩti icio ũhoro wanga ũgathũkana ũgakorwo rĩu nĩ hĩndĩ ĩyo hau makũngũyagĩra mĩaka igana. Haha makũngũyagĩra mĩaka igana. Nginya kanitha wakwo gũkũ wa Freemason. Ĩno nĩmekuonete misa nyeusi hufanywa usiku. Ĩrĩa tũgũthiĩ twanjirie kuonania noguo mamenyire ona netiwaki nĩ yao rĩu twagĩka atĩ hanini. Na haha ihũrĩte wakabari haha ihũrĩte ngathĩti. Ngathĩti ici nĩ nyingĩ mũno na ndirikana nona ngathĩti hau ya Taifa Leo. Aya ha. Hena ngathĩti hau ya Taifa Leo. Tatorera ngathĩti ĩyo ndamĩona haha. Na ngathĩti tondũ ndĩrauga ũguo nĩ tondũ rĩrĩ kwĩ mũndũ ũgwĩciria atĩ nĩ ngathĩti cithire ciacabithio. Ti atĩ ũrĩa mũndũ ta mũndũ ũrĩa ũrarokete cyber. Ma ti ta ĩno nĩ ya Taifa Leo. Na nĩnyandĩke ta thoma yandĩkĩtwo atĩa hau? Nĩ ngũhota. Uchunguzi wafichua wabunge warafi wanavyohongwa ili kuruhusu vyakula vyenye sumu kuuzwa nchini. Marĩtwa maya manene headline ĩroiga atĩa? Maagent. Iliku. Kiki nene? Maagent wa shetani bungeni. Ĩyo nĩ ngathĩti na nĩ ya Taifa Leo. Aya. Na atĩrĩrĩ ngathĩti ĩno ti ngũrũ tondũ nĩ tibia ĩrĩa ya kĩrĩa. Ĩno ti mbeca ĩrĩa kĩrĩa. Ti mbeca ĩrĩa ĩracenjirio haha. Andũ matigakiuga atĩ nĩ makĩhota kuga mũthuri ũyũ nona. Mũthuri ũyũ acokanĩrĩirie maũndũ maya mothe nĩ ũndũ wa ũthuthuria ũrĩa akoretwo agĩka. Na mũthuri no 1942. Na ũhoi wa caitani ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Nĩguo mwaka ũrĩa waciarirwo. Ndaciarirwo Freemason. 42 mweri 6. Tamonie no matikauge atĩ. Mr. Russo. Yona nginya na Nobians kũrĩa tũra. Mũndũ ũcio nĩ ahumbĩrĩte nginya ritho rĩmwe ũguo. Ritho rĩrĩ na atĩrĩrĩ. Ũrĩa tugaga ritho rĩa Jesũ rĩ kũndũ guothe rĩ. Ritho rĩa ngoma rĩ kũndũ guothe ũguo na rĩu nĩ rĩratuona. No narĩo rĩgĩtuona na rĩa Jesũ rĩ. Narĩo no rĩratuona. Ma nĩ maũndũ mothe. Ciarĩtio ũhoro wa maũndũ macio ma ũhoi wa. Na ndiũĩ nĩ ngwenda haha ũguo. Rĩu ndenda tũcoke kũrĩa mwena ũrĩa wathikĩrĩria twambe tũrore nĩ ha tondũ herũ nĩ marathikĩrĩria video ũrĩa ũratwĩraga. Nĩgetha hatikagĩe tũtigacokere mũno ũhoro ũcio. Tũmenye rĩu nĩ ha kĩĩ mangĩenda kũmenya. Tũgũthiĩ thĩinĩ wa comment-inĩ. Na ciugo na ndiũĩ kana wakabari wena ciũria ũngĩũria hau. Hena ciugo hĩndĩ ĩno tuma nja wa kamera kidogo. Network ĩgwĩkĩte atĩ ĩkũrĩte. Harĩ ciugo ndaigua baba witũ agweta hanini. Nĩguo. Auga atĩrĩrĩ. Atĩ tai ĩno wonaga yohagwo haha. Tai. Ĩno wonaga yohagwo haha. Atĩ ona ũngĩgakora mũndũ ũrĩ wĩnayo akorwo na areka ciama cia mwĩrĩ ũrĩkũ. Acokera hau. Nĩ mwarimũ gatũthomithirie atĩ tai yugaga Jesũ aigĩte ũrĩa ũkahĩtithia kamwe ga tũrĩa tũnjĩtĩkĩtie nĩ agekĩrwo ihiga rĩa gĩthĩi ngingo na nĩ agaikio harĩa hariku. Rĩu tai yugĩte atĩ nĩ ũgakua ũtarĩ waruta thiri
ya atä å horo å rä a å rahunjia naguo gä thomo kä u thomithä tio na watho wa caitani na nä å gakua å tarä waruta ndiri rä u thai-inä Jesu oigire å rä a å kahä tithia kamwe ga tå rä a tå njä tä kä tie agekä rwo ihiga rä a gä thä ngingo uguo we ti gweterera wetereire å gekä rwo tiarä nä wä kä rä te na nä wä tä kä rä te å gaikio harä a hariku na muoyo waku ndå kanorio må ndå å korio we mwene. Waigua å horo å cio andå arä a makä ohaga tai nä mwakä iguä ra å horo å cio tai to å guo ä bado ä ona kä rä rä a gä a kuma gwa caitani na nä bado nä må hiano wa nyoka. by the way ona å ngä rora tai wega å rä a ĩkoragwo ikarä te ĩkoragwo haha mbere nyamå gä kä gä ikarä te å guo nä kä nyoka na ena gä ting'oe nayo thaa ĩririkanagia nä ya gå kå ririkanagia thaa wamä rora rä onokorwo nä kå hunjia å rahunjia rä kana nä gå thiä å rathiä wä ra å rathiä na maheni å rambä rä ria na maheni å komete å gä tä irwo nä maheni warahå ka å rä a Bibilia yoiga atä ciugo ici ciakwa å ciandä ke kä hengere-inä gä aku kä a ngoro na å cioherere ciara-inä ciaku cia moko rä rä a å komete nä cio irä kå menyagä rä ra wahindå ka wokä ra nä cio irä gå teretagä ra kana nä kä o rä rä kana nä kä o thaa å koraga tå thomaga ä mwe nä igä rä na igä rä nä rutithania ä mwe nä må gwanja na må gwanja nä ä mwe kana igä rä nä inyanya inyanya ũguo nĩ maheni nĩ maheni na mbeno nĩyo ngathĩti ĩno ndamuonia ĩna mitha nyeusi rĩ ĩroiga sanduku la posta nambari 666 au 00000 mji wa Jehanamu nchi ya ziwa la moto. Rĩu na thaa ĩno ĩigĩtwo na namba namba 666 tondũ mũgwanja kũruta ĩmwe rĩ githĩ ti ithathatũ igĩrĩ kũruta igĩrĩ nĩ ithathatũ inya 10 kũruta inya nĩ ithathatũ 11 kũruta ithano nĩ ithathatũ 12 kũruta ithathatũ itigira ithathatũ mũgwanja kũruta ĩmwe rĩu nĩ ya gũkũririkanagia ũtukũ na mũthenya ũkoragwo rungu rwa watho wa maheni. Turoya ciũria haha andũ matirauga atĩ tunafaa kuwa tunaandika words from right to left ama left to right. Rĩu nĩ ũhoro ũcio bado nĩ wagarũrirwo tondũ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩandĩka na njĩra ya kuonania gũcoka Edeni no ti kuma Edeni no twandĩkaga na mwandĩkĩre wa kuma Edeni hau nĩ tũrĩtarĩria ona mathaa githĩ ti kĩo tũgĩtara mathaa rĩ mũthenya nĩ wa mathaa 12 no rĩu ũtukũ wambĩrĩirie thaa thita na ucoke ũtukũ ũthirĩre thaa thita cia ũtukũ twambĩrĩrie mũthenya na tũbatiĩ riũa rĩathũa nĩguo tũranjia ũtukũ nĩguo tũranjia ũtukũ rĩu nĩ gũtukania ũtheri na nduma nĩguo na ũgĩthomaga ciũria icio Mr. Mwangi kwĩna rĩrĩ kwĩna andũ mekwendaga kũmenya tondũ nĩ twatarĩria mũno ũhoro kana baba witũ nĩ atũtarĩria mũno ũhoro wĩgiĩ cukuru koguo kũringana nayo andũ matibatiĩ gũthomithio yani cukuru gĩthomo okorwo andũ nĩ ũrĩa Ngai arutanĩte rĩ arĩa moĩ gũthoma mathomithĩrie arĩa angĩ makanitha-inĩ ũguo ti gĩthomo kĩarĩ na mahĩtia no tondũ gĩthomo kĩrathomithanio ĩtagwo research kũgeria kũiguithania rũciaro rwa Adamu na rwa nyamũ ya thĩ nĩgetha ũthũngĩthira rĩ gĩthomo nĩ gĩathira nake Caitani atuĩke rĩu nĩwe mũthamaki na nĩwe Ngai nayo research ĩno ĩngĩbĩra rĩ andũ macoke mwena wa Ngai rĩ gĩthomo nĩ gĩathira tondũ ithuothe tũmbĩtwo twĩ mũhano wa Ngai nũũ ũkĩagĩrĩire kũruta ũrĩa ũngĩ we wĩ mũhano wa Ngai mũtumia waku no mũhano wa Ngai ciana iria mũciarĩte nĩ mũhano wa Ngai nũũ wagĩrĩire kũruta ũngĩ hatirĩ ti warakĩandĩkwo na Biblia nĩ ĩroiga gũtirĩ ũgacoka kũruta ũrĩa ũngĩ akĩmwĩra umĩranie ngoro na Ngai andũ othe magakorwo mamũĩ kuma ũrĩa mũnene nginya ũrĩa mũnini kĩrĩa gĩtũmaga tũrimũhe tuge nĩ gĩgakorwo kĩeheretio. Ndĩrarora ciũria haha andũ makauga atĩ he mũndũ ũroria atĩ na tondũ thimũ nacio nĩcio tũhũthagĩra kũrora thaa rĩ hau atĩa rĩu hau Ngai rĩu hau ihinda rĩrĩ Ngai ndarĩ kĩũria angĩhota gũtũũria tondũ tũrĩ ũthamaki-inĩ ũcio nginya tũbundithio tũmenye nginya rĩu rĩ no twoima ũthamaki-inĩ ũcio rĩ mũthenya nĩ wa mathaa 12 na ũtukũ nĩ wa mathaa 12 naguo rĩu hau hagĩkinya rĩu hau ũthamaki wa Caitani nĩ wehera ũthamaki wa Ngai wathane
nĩ hega ĩni. tũthiĩ na mbere wa kabari. Tũthiĩ na mbere nacio na gwĩkĩra ciũria. Hena mũndũ ũretwo atĩ no ũcio nĩ gũcokeria, hena mũndũ ũretwo wa Ngarĩ, ũcio nĩ gũcokia aracokia ciũria Nĩguo. He handũ rĩrĩ, hena handũ ngwendaga ũtũthererie harĩa tugire atĩrĩrĩ atĩ twĩragwo kura yako nĩ siri, nĩ siri yako. Kura yako nĩ siri yako. Nĩ siri yako. Nĩ tũcokire watũthomera maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Koherethi 12. Twakora atĩ maũndũ marĩa mothe mekagĩrwo hitho-inĩ me mega kana me moru nĩ ũgacirithĩrio. Nĩ ũgacirithĩrio. Tondũ me mega rĩ, hau ngwendaga rĩu ũtũthererie atĩrĩrĩ, haraingĩranĩrĩra kũ na ũhoro wa siri yako rĩu haha ĩno siri yako, kura yako siri yako. Kura yako nĩ siri yako. Githĩ ndũrĩ kĩndũ wahitha. Hena ũndũ wahitha. No kura ĩyo rĩ, ongorwo harĩ hitho ĩno wahitha rĩ, ongorwo hitho nĩ kĩndũ kĩega rĩ, hitho nĩ yaki. Angĩkorwo nĩ ũndũ mwega ũreka rĩ, hitho nĩ yaki. Angĩkorwo mũndũ ũcio ũrathura nĩ mũndũ mwega ũrathura rĩ, hitho nĩ yaki. Hitho nĩ yaki. Ndanyita rĩu. Ngwĩciria andũ nĩ maerewa hau. Tondũ angĩkorwo nĩ ũndũ mwega ũreka rĩ, hitho nĩ yaki. Hitho nĩ yaki. Maũndũ maingĩ marĩa moru nĩmo mekagĩrwo kĩ? Hitho-inĩ. Ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, hitho ĩno wahitha rĩ, hitho ĩno wahitha nĩ ũraithũria ciũria kikuracho kimo nguoni mwako. Kinguoni mwako. Rĩu niĩ ngĩkwĩra lakini kituracho kimo nguoni mwetu. Na umeficha. Rĩu ithuothe ongorwo wĩna kura yaku mũhuko rĩ, nĩ wohithĩte. Nĩ wega kũrĩa. Nĩ wega kũrĩa. Na hau ũgĩtiga kuma hĩndĩ ĩyo twacokire gũthurana rĩngĩ. Ona kuoya kura ndingĩmĩoya. He mũndũ ũrauga atĩ ona mũndũ ũrĩa wandĩkire Bible aimu yake yarĩ gũcontrol andũ arĩa angĩ, atĩ tondũ ũngĩona he handũ hena mahĩtia Bibilia-inĩ bado noyo ĩkũrũngaga. Koguo ũgakorwo wĩ thĩinĩ wa sako ya tarĩu kwa mũhiano nĩ tũkorete wathoma kiugo thĩinĩ wa Bibilia mũndũ ũrenda gũgũbinga gũkorwo gũgũthomera okĩo, gũgũthomera Bibilia. Koguo twathoma atĩ hena handũ harerwo ndũkarĩe kĩna ũgũthomerwo o handũ hangĩ haroiga ũrĩe. Ona rĩu twaikara thĩinĩ wa sako kũhana atĩrĩrĩ, Bibilia nĩ kwendwo na ũgĩthomaga rĩ, tũteithio nĩ Roho wa Ngai. Tondũ he maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, rĩrĩa twĩna andũ agima rĩ, maũndũ marĩa twaragia rĩ, nĩ marĩa matarĩ maiguo na matarĩ monwo na maitho, ona matarĩ matonya ngoro ya mũndũ. He maandĩko mararia ũguo. Macio matarĩ matonya ngoro ya mũndũ rĩ, na matarĩ maiguo na matũ rĩ, macio tũraria rĩ, he handũ mandĩkĩtwo. No hagĩkĩrĩkia atĩrĩrĩ, ithuĩ arĩa makinya ũgima-inĩ ũcio rĩ, roho ũrĩa ũkoragwo wĩ maũndũ mothe akoragwo arĩ thĩinĩ witũ, na roho ũcio nĩ wa Kristo. Rĩu roho wa Kristo thĩinĩ waku rĩ, no warie nginya maũndũ makĩrĩte marĩa mandĩke. Nawe no warie, ithuothe tũkĩrĩ thĩinĩ wa Kristo maũndũ marĩa tũrĩaranĩria rĩ. Baba witũ hena mũndũ ũroria kĩũria. Ngwĩciria nĩ mwarĩ wa baba haha, na arakĩũria na ithuĩ twahikĩire ndũrĩrĩ tũgekwo atĩa? Rĩu rĩ, mũndũ athire akĩhikĩra andũ a ndũrĩrĩ, yani andũ arĩa mataruaga. Rĩu hau rĩ, tũtirĩ mũndũ tũngĩtuĩra cira, tondũ thomaga maandĩko, ona nĩ rwĩmbo tũinaga atĩrĩrĩ, cira wa ma rĩ, cira wa kĩhoto nĩwe ũgacira, na nĩ agacirithia andũ arĩa akuũ na acirithia arĩa marĩ muoyo. O mũndũ atuĩrwo na ciĩko ciake. Ũguo tũtirĩ bata wa gũcirithia mũndũ. Rĩu tuge atĩrĩrĩ, mũndũ arenda gũteithĩka tondũ nona rĩu kwa mũhiano, rĩu tũngĩanjia kwaria ũhoro wĩgiĩ ndũbatiĩ kũiya tũcoke tuge atĩ tweterere mũndũ agatuĩrwo we ũkũmenya kũiya ti wega, nona mũndũ ũcio ndũnamũteithia kũrĩkia mũru. Tuona haha nĩ ekũritũ tondũ rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa rĩu anja ĩkoka we mũndũ arenda kũmenya anja, arenda kũmenya anja nĩgetha atĩrĩrĩ ehũge ndageneke atĩa, tondũ cira wakinya nĩ hatigakorwo na cori hĩndĩ ya cira. Ũrĩa akĩona ũrĩa areka rĩ, akĩmenya nĩ gwĩka areka ũru rĩ, ngoro yake na meciria make ndaramenya. Nĩ aramenya. Rĩu ũguo meciria make maramenya ũũ ndĩreka ti wega rĩ, ũguo etuĩra rĩ,
nginya Ngai nĩamũtuĩrĩire. Ĩni. Ndiũĩ kana wewe Kabari wĩna kĩũria kĩngĩ? Aca ndirĩ na kĩũria kĩngĩ. Mm. Ndirĩ na kĩũria kĩngĩ no njũrie baba witũ ndĩmũrie kana kũringana na noguo ũrauga ũhoro ũyũ wabatiĩ, yani wahetwo kũrinwo nĩgetha maimbũre thiri ĩno. Moimbũre atĩrĩrĩ, thiri ĩno nĩ kuonania atĩrĩrĩ, twathura watho wa Ngai rĩ, maathani 10 marĩa twenderagia tũkĩaria ũhoro wamo rĩ, rĩathani rĩa mbere riugĩte atĩa? Ndũkanagĩe na Ngai ĩngĩ tiga Jehova. Na tondũ nĩ twathura gwathwo na watho wa nyamũ ya thĩ rĩ, na nĩyo yahenirie Hawa rĩ, na twathomithio ũgĩ umĩte watho-inĩ ũcio rĩ, rĩu riki tũtĩina nĩ twaina, na twaina rĩu riki rĩ, ona maya mangĩ nĩ twaina. Rĩu haha tũrendwo atĩrĩrĩ, nĩgetha tũcokie rĩrĩ, naguo kũrĩcokia rĩrĩ rĩ, nĩ kweheria Adamu. Kweheria Adamu. Watho wa Adamu. Tweherie watho wa Adamu. Rĩu ũyũ tũraria mũnene wa Freemason rĩ, tondũ nĩwe wĩikarĩire gĩtĩ gĩa caitani rĩ, gĩkĩ rĩa Adamu ahenirio nakĩo rĩ, tũkũmweheria wathani-inĩ na tũkũmweheria na watho wa Adamu wa roho. Adamu wa roho nĩ Jesũ, nĩ gĩthĩnjĩro-inĩ na arutaga igongona, nakuo gũkũ andũ makaheo roho mũtheru, nĩgetha tũmenye Adamu ũrĩa wahenirio nũũ. Twamũmenya rĩ, anyitwo na watho wa Adamu wa roho. Akĩnyitwo rĩ, rĩu tũtingĩhota kũmũnyita twĩ thĩinĩ wake, no tumire tondũ twathoma maandĩko ma kũguũrĩrio 18 kũruti 1 rĩ, nĩwamenya ũrĩa ĩroiga? Umai kuo andũ akwa mume thĩinĩ wake, nĩgetha gĩkombe kĩrĩa tũrĩaringanagĩria ndibei rĩ, mũmũringanĩrie maita maya, atuĩke nĩwe ũrĩa kũnyua. Tondũ atũraga ugaga nĩwe mũthamaki na ti wa ndigwa. Ngũrie kĩũria na ngwĩciria ngũrĩria rĩrĩ, mũndũ wothe wĩna mwana kwa mahinda maya rĩu na ciana ciao ciĩ cukuru, andũ othe marĩa maragĩthomithia tondũ ta ithuĩ nĩtũragĩthomithia ciana citũ cikĩrĩ cukuru-inĩ, ũngĩmera atĩa? Rĩu ingĩmera atĩrĩrĩ, kuma harĩa mũndũ amenyera, rĩu andũ harĩa mekũhota kumĩra rĩ, mũndũ amenye no ime rĩ. No ũtigithie mwana cukuru kwa ihinda rĩrĩ? No ũremwo nĩ kũmũtigithia, tondũ rĩu ona ta rĩu niĩ onakwa rĩ, ũhoro ũcio ndĩwaragia, no ngakĩmera mũndũ amenye nĩwe wĩna cira. Tondũ niĩ baba harĩa agire gũthomithia rĩ, anjĩrire atũmanĩirwo nĩ Ngai, akĩrwo Jacob ndũkamũtware thukuru, tondũ wĩra ũrĩa ndĩrenda akaruta ndũngĩiguana na ũgĩ wa thukuru. Nao nĩ makorirwo nĩ ũndũ wa kũingĩrĩrwo nĩ thirikari rĩ, mahoya Ngai, tondũ nĩ twaingĩrĩrwo nĩ thirikari na andũ a bũrũri rĩ, twĩtĩkĩrio tũthiĩ thukuru, ciana ithiĩ thukuru, Ngai agĩcarie njĩra ĩngĩ. Na rĩu rĩrĩa metĩkĩrio nĩkĩo gũthũkĩte ũguo rĩu kũhana. Rĩu baba agĩgĩtũma akĩamba akĩaga mbia, harĩa oneire mbia rĩ, agĩũka kũnjĩra rĩ, agĩkĩnjĩra nĩ aratũmanĩirwo nĩ Ngai ndigathiĩ thukuru. Na agĩkĩnjĩra niĩ ndoka ngwĩre ndĩna mawatho merĩ wa Ngai na wakwa. Akorwo gwathĩkĩra wakwa rĩ, ndĩna mbia nĩ ngũgũtwara thukuru. Akorwo gwathĩkĩra wa Ngai rĩ, tũikare ũguo. No nawe ũngĩgathĩna, niĩ ndũkananjũrie, ũkoria Ngai ũcio. Reke nyambe ngũrĩkĩrie. Rĩu nake anjĩra ũguo rĩmwe ngĩririkana Ngai nĩ aĩnyonithĩtie we mwene. Ngĩkĩmenya nĩkĩo gĩatũmĩte aĩnyonithie. Ndakĩmũririe ndagĩathĩkĩra watho waku rĩ, thiĩ thukuru na Ngai nĩ ũheaga na ũgĩ rĩ, anyine ngeka atĩa? Niĩ ngĩkĩmwĩra nguona wega nĩ ndige gũthiĩ thukuru. Nake agĩkĩnjĩra wĩmenyerere andũ. Haha ngũkĩenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ ahoe Ngai, nĩgetha ũhoro ũrĩa rĩ, Ngai njĩra ĩrĩa kũgera nĩgetha andũ othe moime. Andũ othe moime, tondũ ona arĩa me thĩinĩ rĩ, niĩ ndanaigua na nginya mawakiri makĩũrania rĩu ng'ania rĩ, ona gũtuĩka nĩ twathomire rĩ, nĩ ũgwĩciria ta caitani akahota Ngai? Nĩ kagucia ndĩraigua nĩwe ũroria wakiri ũngĩ igoti-inĩ. Nĩ watwĩraga ũhoro ũcio. Nake akamũria, nake akahana hĩndĩ ĩyo makĩria nona ti andũ, nĩ andũ mathamĩte mwĩrĩ-inĩ.
nake akahana ta mũndũ mũkuo akamũria Ngai arahotana kũ. Ũguo nao nĩ moĩ gũtirĩ gĩthomo. Ngakora wakiri ũngĩ makĩaria na wakiri ũngĩ wakwa, rĩu magacemania. Wakiri ũrĩa akamwĩra akera aya, he kanitha ndĩrathiĩte na andũ acio mena roho mũtheru na nĩ maraguũrĩrio maũndũ mũno nĩ Ngai. Ũrĩa akamũria nĩ matwaraga ciana ciao thukuru. Ũrĩa agacokia nĩ matwaraga, akona ndĩramathikĩrĩria, makainanĩra maitho. Nao mehũgũra manyona nĩ ũru mũno ciana ikwendwo cikare mũciĩ. Ciana ikwendwo ithome, ti kwendwo cikare mũciĩ. Rĩu nĩ niĩ ndĩrahũrwo nĩ ndona. Na rũgano rũrĩa nderirwo nyandĩke gwa CID no ndamandĩkire na nĩ ndamaheire. No rĩu ta wakiri ũcio wakwa no ũnjĩraga we Wagathĩmba andũ arĩa ũhoro ũrĩa wandĩkaga andũ mariugaga wĩ mũgũrũki. No ũrĩa ngũkwĩra thĩ yothe gũtirĩ igoti rĩgacira cira waku. Ona kwĩna mũndũ ũrakiuria, kwĩna mũndũ ũraigua ngĩta mũthuri ũyũ baba magĩgĩ makahĩngĩka tondũ mageciria nĩ baba, mageciria ti baba wa kĩroho, nĩ baba nĩ tondũ mũthuri ũyũ rĩu rĩ ena ciana ta niĩ. Rĩu koguo to rĩngĩ ta baba witũ ũrĩa ũnjiarĩte baba rĩ, nĩkĩo ndĩramwĩta baba, no ndiramwĩta baba ũhoro-inĩ. Nĩ tondũ mũndũ augaga atĩ maithe maitũ. No tugaga maithe maitũ. Rĩu koguo ũyũ no ũmwe wa maithe maitũ. No ti ũhoro-inĩ wa ũhoro. Nĩ tũranyitana. Rĩu ũhoro ũyũ aratũhe rĩ, ũhoro ũyũ aratũhe nĩ Ngai wĩkĩrĩte harĩ akawĩikaria. Koguo Ngai nĩwe mwene ũhoro ũrĩkũ. Rĩu tũtingĩta mũthuri ũyũ baba atĩ nĩwe mwene ũhoro ũcio. Ũcio hau nĩ twakĩnyitana. Ũguo okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa mena ciana cukuru, tũthiĩ ona mbere o tũgĩathĩkagĩra Ngai nĩ ekũrehe taria ũhoro ũcio kũrehe njĩra, tondũ tuge kĩndũ kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩrwo nakĩo mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ revival na nĩkĩo kũrarehwo cukuru. Na o toguo mahoire atĩ kũgĩe na njĩra ĩngĩ, nĩ kwahotekekire atĩ ona gwathomwo ihinda rĩakinya Ngai nĩ arokĩririe ũhoro wĩgiĩ revival ona gũthometwo, tondũ Ngai nĩ ahotithirie atĩ ona wathoma ũgakorwo ndũkũ affectwo mũno nĩ gĩthomo kĩu, nĩ ũkahota no ũhote kwaria ma, tondũ kũringana na tuge mũndũ ũrĩa athomete. Ta rĩu nĩ hinya mũno ũkore mũndũ wakinyire class 8 akiuga gũtirĩ Ngai, nĩ ũkoraga ũrĩ ũndũ mũhinya. No wakora atĩ tuge atĩ mũndũ nĩ ararĩkirie atĩ arakinya university, nginya nĩ manjagia kuga atĩ I am my own God, atĩ we nĩwe Ngai wake, we nĩwe, yani akakorwo nĩ we nĩwe mwĩyathi. Na rĩu wagĩtuĩka mwĩyathi ũgakorwo wĩ Freemason, ĩtiguo ũguo, ũgakorwo wĩ gĩkundi-inĩ kĩa Freemason, tondũ nĩyo kana we nĩwe wĩroraga, kana wakorwo ũgĩbuata ngoro yaku, ũrĩa ngoro kwetwĩkire atĩ andũ arĩa mabuataga ngoro nĩ magatwarwo nĩ kĩguũ, andũ arĩa mendaga gwĩtongoria, andũ matongorio nĩ Ngai. Tondũ nake haha ndĩmũririkanie mwarimũ rĩ, kĩrĩa aneanaga gwa caitani rĩ, no meciria maku na thakame yaku na muoyo waku, no ngoro ndaneanaga. No Ngai nĩ agoka gũcicokia. Rĩu nake Ngai rĩ, Ngai agĩkũhũthĩra we rĩ, gũkũruta akanyita ngoro, na tũrerwo tũmũhe ngoro citũ ciothe. Baba acokere rĩngĩ hau, atĩ mwarimũ ekaga atĩa? Aneanaga meciria ma mwana. Mwarimũ aneanaga meciria ma mwana na thakame yake, na akaneana thakame ya mwana, na muoyo wake, na akaneana muoyo wa mwana, no ngoro ndetĩkĩrĩtio, no ngoro ndarĩetĩkĩrio kũhutia. O ta ũrĩa mũndũ gwĩtwo Ayubu aneanirwo mwĩrĩ wothe, no ngoro ĩgĩtigwo. Rĩu na ithuĩ nĩkĩo tũrerwo na ithuĩ tũmũhe ngoro citũ ciothe. No rĩu na ithuĩ tondũ maũndũ maya nĩ tũneanĩte rĩ, tũgakorwo nayo ngoro no tũmĩgaĩte, ĩrĩa ũkamwena ĩrahutia, ĩrĩa ũkamwena karĩa. No rĩu Ngai agĩũka kũhonokia akahũthĩra ngoro, akahũthĩra ngoro. No tũthiĩte wega. Mr. Russo, ndiũĩ kana mwena ũcio wĩna kĩũria? Ndirona kĩũria, no tũngĩkorwo kwĩna kĩũria kamũira tũkoretwo tũkĩhinga, tũgũkorwo tũkĩmacokeria. Nĩguo. Hena mũndũ ũroria atĩ tondũ rĩu cukuru ciana nĩ ciĩkĩraga tai na nĩ innocent. Rĩu ũhoro ũcio rĩu ũcio akĩrĩ watho-inĩ ũcio arĩ, tondũ already system-inĩ cukuru ĩ ng'ima, ĩ mũbango-inĩ ũcio. Ta rĩu na mwarimũ ũcio watũthomithagia rĩ,
atwĩraga ena yake no agagĩtwĩra no tondũ ndĩ wĩra rĩ akamĩcokia. Aya ona mũruti ũhoro cio akoragwo nayo akoragwo nayo akoragwo nayo no tondũ ndĩ wĩra rĩ nĩguo akĩmĩcokia. No ĩno mũtikanetĩkie mũndũ nĩ agakua atarĩ aruta thiri ya mũtego ũcio ndamuonia. Nĩguo ũhoro ũcio no ũrathiĩ wega. Mũndũ kĩna kĩũria hau nĩ akĩũria kĩũria tũrorete gwĩtiriha. Ũndũ ũrĩa ũngĩtuongerera nĩ ũrĩkũ hihi ũngĩkorwo ũriganĩirwo? Rĩu ndirĩ maũndũ marĩa rĩu maũndũ matingĩhota gũthira rĩ rĩu no tugire hihi tũgĩkinyia hau kana kĩrĩa mũngĩririkana, tondũ rĩu kĩrĩa kĩ bata no kuonania atĩ kĩgongona gĩthũmi gĩa taiyĩrwo kana maũndũ maya mothe tũroiga rĩ nĩ tondũ maroima watho-inĩ wa kĩgongona kĩrĩa Adamu ahenirio na watho wakĩo, nakĩo Jesũ rĩ aroka kũruta kĩgongona gĩa kweheria kĩrĩa wathani-inĩ. Rĩu gũtirĩ njĩra tũngĩhota gwĩka atĩ kĩgongona kĩrĩa gĩteherete. Rĩu kĩgongona kĩu nĩkĩo gĩathanaga kũgera nginya kanitha rĩu. Ĩni rĩu makanitha mothe makĩrĩ Jesũ ĩtwo kĩgongona-inĩ kĩrĩa. Makanitha-inĩ mothe. Ĩni nĩkĩo magayanĩtio na nĩkĩo rwĩmbo rũrĩa ngũkĩmũthomagĩra rũrĩa mũcemanio wa Caitani na andũ ake. Ta rĩu ũguo tũraheana ũhoro rĩ tondũ ithuĩ tũheanaga ũhoro wa kwĩra andũ tũcokerere maathani ma Ngai rĩ. Nĩ kũrĩ rĩmwe tũkinyagĩrwo nĩ mĩario ya andũ marakiuga atĩrĩrĩ nĩ tũrageria gũcokia andũ maũndũ-inĩ marĩa mathirire ma tene, rĩu yani gũkorwo andũ magĩathĩkĩra Ngai maathani macio nĩ ũkombo. Ũhoro wa maathani rĩ hatirĩ handũ merĩtwo matigathomwo kana matikarutanwo. Korwo nĩ mũthenya nyĩmbo ici rĩ ndagũthomera wĩigue hatirĩ handũ iraria ũhoro wa irakararia ũhoro wa maathani. No rĩu maathani maya ũrĩa gwĩkĩte rĩ ta rĩu ongorwo nĩ thabatũ rĩ nĩ mũkũhurũka, no na mwahurũka rĩ mũtiramĩhingia ũrĩa ĩhana. Kwĩ maũndũ mũreka matarahota ũguo tũtimĩrĩkĩtie wega, no na tũtamĩrĩkĩtie wega rĩ Kristo nĩkĩo arerwo nĩwe thabatũ. Rĩu nĩgetha harĩa tũraremwo nĩ kũrĩkia rĩ Kristo nĩarĩkĩtie. Nĩ hega ũguo. Tũtingĩcirithio nĩ ũndũ wa. Hena kĩũria wĩnakĩo hau Mr. Mwangi ũrona hau? Ndirona kĩũria kĩngĩ kĩrĩa mũndũ ekwendaga kũria nĩ tũgũthiĩ tũrĩ mũcokeria tũgĩka video ya ciũria na macokio. Hena mũndũ ũretwo Blessed. Nĩ ũcio ndĩroiga. Okay. Hena kĩũria tũgacokia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩgetha tondũ nĩwona nĩ gwatuka gũkũ nĩ gwatuka nĩ kwaingĩra nduma. Na nĩ ngatho mũno baba nĩ gũkorwo ũgĩtarĩria ũhoro ũcio na njuge he gĩtũmi kĩa Ngai kĩrĩa gĩtũmĩte akoretwo akũigĩte, tondũ ti andũ aingĩ mũno a 19 ona wakora ona angĩ mũndũ akora ndangĩhota kũheana ũhoro meciria ma na magĩthiĩ thukuru rĩ matitũire na rĩu hihi hĩndĩ ĩno mwathiaga cukuru yani mwagirio gũthiĩ cukuru hena andũ nowe tu wahotire gũkorwo ndũnathiĩ cukuru kana hena andũ angĩ makorirwo matinathiĩ rĩu thĩinĩ wa andũ arĩa mwarĩ nao? Andũ arĩa twarĩ nao no niĩ itathire. No yo tathire? No niĩ gwatũmanĩirwo tondũ ambire akĩaga mbia no agĩcoka gũtũmanĩrwo rĩ gwĩkorwo naniĩ Ngai mbere ĩyo rĩ anyonithĩtie we mwene mĩaka 5 nokĩte gwĩkanĩra rũri na nĩho ngũmwĩraga kwarĩ ũtukũ gũgatuĩka mũthenya na andũ arĩa mekĩrĩirwo rũri niĩ nĩ niĩ ndarĩ wa mbere na nĩ Ngai we mwene Jehova na marĩ na araika ayo kuona araika tayo ũrona makwango marũgamĩrĩire gĩtĩ rĩ nĩo marũgamĩrĩire gĩtĩ na marĩ athũngũ no nake arĩ mũndũ mũirũ na niĩ rĩu nĩho ndacokire kũmenya gĩtũmi gĩa gwĩkĩrwo rũri rũrũ rĩ nĩ 6 rĩ nĩyo ĩna mũndũ ũyũ wa Freemason rĩu nĩgetha mũndũ ũrĩa ũngĩhota kũnyita thiri ĩyo rĩ no ũrĩa wonire ũrĩa wekanĩrire
Rĩu nĩkĩo Ngai anyonithĩtie we mwene tondũ nĩwe wekĩrire Kaini thithi. Na niĩ rĩrĩa ndonire namba ĩno tondũ korwo nĩ mũthenya maratathi marĩa ndekire atĩrĩ ndĩ wĩra na 666 ngĩenda kũrega gũcaina rĩ tondũ nĩndamakire ngĩũria ngĩrwo ti wĩra wandĩkirwo wone namba ĩyo nĩgetha ũthomithio ũrĩa ĩrutaga wĩra nĩgetha umbũre ũhoro ũcio wĩrĩtie aikarĩire gĩtĩ kĩa watho nĩgetha nyumbũre na watho wake. No marũa mangĩ ndacokire ndagĩcaina ngĩcoka ngĩandĩka marũa ngũmwĩraga ndandĩkire ngĩmera mũkĩnyandĩka nĩ mwanjĩhĩtithirie ndikanarute thiri ya thirikari na rĩu nĩmenyete nĩ muma mũnyuithagia andũ ngĩkĩmera naniĩ mũkĩnyuithia wanyu nĩ ndanyuĩte ũngĩ rĩu na nĩ ndakanja wanyu na ũcio. Koguo kuuga hatirĩ ũndũ hena maũndũ maingĩ mũno no kwa thaa ici ũguo twambe tũkinyie hau. Tũngĩkinyia hau nĩ wega. Rĩu koguo Kabari ndũkiuge ciugo tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ tondũ wa andũ arĩa makorwo magĩtũthikĩrĩria ona andũ arĩa makorwo makĩũria ciũria na gũkorwo tondũ korwo tũtikũmuonaga tũkĩrĩ haha tũkĩhota gũgĩthiĩ ona mbere. Koguo rwĩmbo rwĩragwo atĩ nĩ mũini korwo tũtirĩ na andũ maratũthikĩrĩria no tũkĩaremwo rĩngĩ ciũria icio tũrakĩũria kana gũkorwo tũgĩetha mũthuri to nĩgetha akĩhote gũgĩtũtarĩria maũndũ mau. Koguo nĩtũkenaga rĩrĩa mũratũthikĩrĩria na hĩndĩ ĩrĩa mũratwĩrorera na tũgakĩona no mũragĩthiĩ mũnyitĩte ũhoro wa Mũtũmbi nĩgetha ithuothe thĩ ĩhone tondũ ithuothe twĩ ihinda-inĩ rĩa gũthiĩ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka na maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩka na timo nĩ ihinda rĩa gũthiĩ tũkorwo tũkĩoya maũndũ marĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka nĩgetha thĩ yothe ĩhone tũkinyanĩre ithuothe gũtarĩ mũndũ ũrĩkoragwo wĩna ruo. Koguo nĩ ngatho mũno tuge nĩ thengio nginya mahinda macio mangĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩruta na nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũtũthikĩrĩria ona gũkorwo mũgĩtwĩkĩra tiguo andũ no macare video yarĩkia gũkĩingĩra kũrĩa nĩgetha andũ angĩ ĩkinyĩre andũ kwĩna andũ makĩrĩ na ũhoti wa rĩrĩ wa kũigua ũhoro ta ũyũ makawaria na Gĩthwaĩri ona Gĩthũngũ. Na ũndũ ũngĩ ingĩenda hau kuongerera andũ magĩario getigĩre tondũ na arĩa me thirikari-inĩ manjĩrĩirie ũhoro ũcio ũtarĩ ũguo na ũtũraga ũguo tondũ atongoria makanitha nĩ maũĩ na me thĩinĩ waguo na matiendaga kumbũra. Makĩnjĩria thiĩ na mbere na ũhoro ũcio na ũrĩa wandĩka ũtũtũmagĩre na ũtũmage headquarter na andũ maheage nĩo mendete gwathwo na maheni na ndũkanecirie kwĩ igoti rĩgacira nawe. Asante sana. Thengio mũno. Thengio mũno na tũcokerie Mũtũmbi ngatho nĩ ũndũ wa mahinda macio. Nĩguo. Na nĩ ũndũ wa ũguo atũtwara na ũhoro ũyũ akareka umbũke. Ta rĩu ũhoro ũcio wĩ cukuru tũtingiuga ũmũthĩ tũhingũre cukuru nĩ tondũ Ngai nĩ aheanĩte hinya wa kũhota rĩu gũtharĩkĩra system ĩno nĩgetha tũcenjie mũtaratara kĩndũ kĩrĩa gĩothe kĩrutanagwo kĩũru gĩkorwo gĩkĩeherio. Koguo tũkũrũa na system ĩno o ta ũrĩa ibuku rĩa Danieli riugĩte 2:44 atĩ ũthamaki ũcio ũgĩthiaga na mbere Ngai wa igũrũ nĩ akaiga ũthamaki ũngĩ ũrĩa ũtakacoka kwanangĩka ori. Koguo ũthamaki ũyũ ũgĩthiaga na mbere maũndũ maya mothe magĩthiaga na mbere system ya Ngai nĩ ĩkũrũgama na ĩkorwo ĩkĩhihinya system ĩno ĩngĩ ĩkorwo ĩthiĩ ĩthirĩte. Maũndũ mothe tũtingĩrũgama ũmũthĩ twanjie kũmeka atĩ okorwo nĩ atĩ andũ okorwo nĩ ta matatũ atĩ nĩ ikuaga Thabatũ atĩ tũrute rĩu matatũ iria itarĩ ikuaga Thabatũ. Tũtigwĩka ũguo. Kĩrĩa tũgwĩka andũ acio ene matatũ nĩo tũkũmakinyĩria ũhoro tũmere ona nona gũtibatiĩ. Mũici akinyĩrwo nĩ ũhoro amenye ndabatiĩ kũiya. Mũndũ wothe yani wagarari wa watho wothe ũkorwo ũkĩehera. Nginya ũhoro wĩgiĩ ta rĩu ũhoro ũcio wa tondũ andũ already nĩ manyuithĩtio. Ta rĩu mũndũ abundithagio 1 na 2 mũndũ abundithagio atĩ Ngai nĩwe wombire mũndũ no wakinya kĩrathi gĩa 6 ũkanjia gũtuĩka waumire kwĩ nũgũ. Ũhoro ũcio wĩho na system ĩyo nĩ tũgũkorwo tũkĩrũa nayo tondũ kwĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ ũmũthĩ kwĩ mũndũ ũretha wĩra
na nĩ athomire, aretha wĩra na nĩ athomire, no twehenetio atĩ wathoma ũkona wĩra. Ũmũthĩ he mũndũ ũretha wĩra na nĩ athomire na agakorwo akĩhang'a mbia tondũ tũrĩ akoroge, agakorwo bado akĩhang'a mbia na thĩna mũno nĩgetha athomithie ciana ciake cikorwo cikĩgwa. Nĩ gwatuka, koguo tũkuga mũtigwo thayũ. Ona he kiugo ingĩenda kũmuongerera kĩmwe nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, arĩa mangĩthoma kũrĩa marĩ mathome Kũguũrĩrio 17 harĩa ĩkĩrĩkia rĩ, ĩrĩa mũtumia ũrĩa ĩroiga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ atarĩte athamaki meke ũguo, manengere nyamũ wathani nginya mauge ma Ngai marĩkie gwĩkĩka. Nginya ũrathi wothe ũrĩkie kũhinga, naguo ũrathi warĩkia kũhinga maũndũ maya mothe nĩ megũthira. Koguo tuge thayũ thayũ, mũgĩe na ihinda rĩega. Nĩguo nĩ Kũguũrĩrio 17. Kũguũrĩrio 17 harĩ hakuhĩ kũnina. Ũhoro ũrĩa wĩgiĩ mũtumia. No yothe yarĩtie ũhoro oro ũcio. No harĩ hakĩrĩkia nĩ harakiuga atĩrĩrĩ, Ngai nĩwe ũtarĩte athamaki meke ũrĩa we atuĩte na manengere nyamũ wathani nĩgetha ũrathi ũhinge, nĩgetha nginya mauge ma Ngai marĩkie gwĩkĩka. Rĩu hau nĩ harĩa Ngai egũgĩkinyia nĩgetha ũhoro ũcio tuge thayũ thayũ, mũgĩe na ihinda rĩega, muona mwĩtĩkĩra gũgĩathĩka.